Yo, there's a boy. Na mwingine thĩinĩ mũgũre na angĩ matonye thĩinĩ mandĩkwo. Are we together? Na njokeria andũ arĩa othe maumagarĩtie mũrage. Matongoretio nĩ kairĩtu ndĩrarerire getagwo Ndama. Kuma o Nairobi magoka. Ona akĩahingũra nduka gũkũ ithu tũgũka kũmĩhingũra. Ĩtiguo nĩ kairĩtu kega. Tiga keragwo nĩ andũ mehana amwe mandigicĩirie atĩ nĩ ndĩgathũire. Na niĩ ndaugire kameme-inĩ mũndũ wanangenia ndiaragia ũru. Na githĩ tiguo. Na ningĩ wĩra wa bishop nĩ gũtuĩka wakiri wa andũ othe. Ũguo na Ndama Mobile Spares yoka gũkũ githĩ to ngũka ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumagaria mwanake ũyũ. That means we have a generation that has compassion. Githĩ tiguo. Na njĩre Ndama athi na mbere na kũruta wĩra wa compassion na ndagatige kanitha. Na ona kũrĩa gũthiĩ onokorwo ndagacoka JCM athiĩ na mbere na kũruta wĩra wa kũiguanagĩra tha. Githĩ tiguo. Ũndũ ũcio ũngĩnjokerie kabagara ngatho. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũragĩkenirie andũ mũno atĩ Bishop Ben Muthee Kiengei gũgĩcokeria ngatho Ndama wa Mobile Spares. Akiuga mũndũ wanakĩmũkenia ndangĩkĩaria ũru wake tondũ makĩrĩ ndũgũ ĩni na kũnyitanĩra kũingĩ gwa bata. Akiuga wega ũrekeri is paramount harĩa andũ maragĩkenire mũno magĩcokia maoni mao maingĩ mũno. Tũrona Isaac akauga atĩrĩrĩ andĩka hapo Ndama nĩ kairĩtu kega kanakenia Bishop. Mwarimũ akauga atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩra kwandĩka cia andũ mana Kevin akauga atĩrĩrĩ andĩka hau Bishop nĩ akenirio nĩ Shilo Kĩamba. Britam akauga atĩrĩrĩ andĩka hau gũtetera Kiengei nĩ kwĩhĩngĩca. Nĩ maoni andũ arĩa makĩrekereirie thutha wa Pastor Ben kana Bishop Ben gũkiuga mĩario ĩrĩa yake. Ta maoni makũhwo no gĩtuĩke wa gũshare.